Ngombe kwa nderegi ya mwana. Ana kukwira madam. Ni anyenda. Oh! Timia megiria kulie. Oh. Matire kera mafura kaniki. Taduri matingo kwa ichi adani. Muzungu register wa mutumira pesa au majo chini. Takwa wewe kuhago hemaiwe. We ni demona ke demuthuri ndogaite mwanake ni ndogaite mwanake aba ndi mwanake ndo ndi na nderu we mongi oni ruko we atiri aje mokurumanira ha atijua te mwanake ndi wake we this is your mother. Whose mother? Si mama yangu. Mami ni akuile. What do you mean? She's dead. Atora mumaga atiri yani kinyata ndakaranga koma akeraga ile tumakone maragira kuguru kaya renda kumagura ndakwira atiri nduko mami na ndio wakire gwito gweka ate nende wenda ko gwito in fact chief rakire biye kinya berera ya mami arabanga mbembebo nendo wewe ni kwa kuma gwito wewe utatoka kwetu no sirani ya mwana takwenda kofia kofia chief ndo mtanga ndoke utakane ki this is my office chief ni the way si ndio mwanamke kisirani hapa chief atora na unataka kunirushia mwanamke hapa Mrs. Wewe Mrs. Tuangi na watu kama wewe. Unafikiri uko unaongea mbele ya nani? Usiangalie mimi kama mwanamke. Chief, wacha nikwambie. Ndani na ngiri 50. Inga kira baba akiburi. Ngiri 50 uteta na si baba. Kete si baba ngiri 50. Akiburi. Ni si baba kila. Ora bena nile ngiri 50. Kila jaje. Kila. We. Mtu moja. Ongea wewe. Ndakwera atirire. Okira akiburi mukondoro baranga bitete mbia ciako. Ciagetate. Ngiri 50. Akedi kunywa. Olwanyo na nywete. Nene oyo. Nenda chira chakera. Nilo ate mwanake mwanaku. Nenda achike igirie ngeni. Sini anaongea. Aone. I'm the one who is saying who is talking good way. Wewe toka. Maliza. Nitakupatia wakati wako uongee. Nigere. Akikuwa ngiri 50. Tika karato gaka ngoride. Muthenya ucio. Ngiri 50 cia kwa kire. Tawe yori atirire musiari wa mundu no gurie kondora mwana wa mundu no gurie kondora ya nyina akoka gwa korire ni gubutaga na ndo mami ndo mami wako we basa na nyina wako ndo mami wako Bosco ndenda kwa nyina Bosco wenu wewe no ninde musiari wa wow ona ali yaku aboki ona ali yaku orale je musiari wako ni nyamaza sasa nikikuya te chief na mutumia oyo kumoka number 1 tutiguana kana baba mutumia eni oyo mongi oyo kumoka tutiguana kana baba onathikuista njarageria ati ni uradi anga zui ati bibi yako ahoru uro no weta mondo bibi mondo tayo ine ugwa byange magogo atika mami kama mami yake ndio ile atu atena kwero mugundo wake nyango kelioka kwa ndio ndulie muno ni kule mambirira ya mami kumilima akabanda ngina mbebe kwa nini ufanye hivyo wewe ninde mole mumberera mo chief dio woka ni baranjikirira ndio kuigirira ati ndoki mugondo cio ndende mwere kikuri makinya kore rowe na no kithaka ni aregire nginya tuteithania mawira ndeithia turaga we ndengikara kondo kuo tondo ninyo andana tago ndokarame kokemana ndoke ni gituro kwani ndo tago andagiria uchi ndo tago we ndra gutuiria muno ari kuni raba kurira nguo ndoi kindo cia mama ni ranjire ko ndo ndrendirie ng'ombe ya baba ndrendirie ng'ombe ya baba iyo ni iso ni ukombe mbesa we ege yako baba uri na ndoi we ni ukombe mbesa we ndo tawara utangondoro ine ni ukondekira we ndo ke na nangu tukarikaniria nongagutema wende kandu kende ndo mami ndo watuika mami kwanza umekuwa gwitu we na ningwira waita mingi umekuwa gwitu oko die mbere ati mami wa chief sasa ni mimi naongea mami ndo mama kwa nini watuika mami alino c'était ele mushire tijera Papa, you can tell it, please. I think I have to tell how you can. You can't listen. End away. Uma kitu iko ero ume. Ndio ndio ikale na ndo kangu atie ngoba.
Andre wako wapi? Wana rukungu. Ndio rukungu na rukungu wikinga imwa bani. Chief mutumio ni wala ndakaria. Mutumio ona wogo. Nyo ndiye kurumire by the way. Tondo chief kumoka. Nyo tukiona ngira mundu no mwa muci gutira kwa kithukiria ritwa. Te maraendera muiya, maraendera katia, maraendera burura kabua. Riu maundu tamacio kuri mwangia tumite tubitena baba chief. Ni. Yoni the only option you make go with tondo ria tari kutuikara na baba. Wona tuikara na na ndani tritaka tade mwana. Yo ndingira tade mwana wake. Ndani tritaka tade mundu wa muci. Ucio. Utumie. Eli ucio na hapo go ucio uma. Really, I understand you. I understand you again. But the mood of time mushia ni mwana especially mother. Mundu ni gwa bali wata. Mundu ni gwa ga ngoro yake itali njigani. But when we first born. Ni first born and the only child gwito. Kwa mami asiarete. Oni uniki. No a week. I want you to do this one for me. You see when you see your father, no get your father we can rotary naki. That's like your mother left. Okay. You can indiko that take your father. Just a moment. I don't need to talk this. Mutumio yule. Nani na your father stress shake. Yes. It might be weird for you. You see, Munduli, let me tell you. Are you married? No, not. You have a girlfriend? Yes, I do. Really? And when girlfriend hiyo yako ni kuna venye inakutulishanga roho. Na mtu akikwambia sijui inakaaje. Huwezi feel vizuri, right? Yeah. And kwa sababu unampenda the way she is. When wewe unaona beauty yake, she might be matolani as you are saying. But remember, beauty is in the eyes of the beholder. So, huyu mama anaweza kuwa mzuri sana ama anaweza kuwa mbaya sana. I want you to secure your home. I want you to treat her with that in mind. That one, she makes your dad comfortable. At least akamwendele life yake. Still, hiyo boma yenu kama kungekuwa ni mwanamke, kungekuwa kubaya kabisa. Kungekuwa kuna ngoro. But whichever little thing she does, at least you know that image yake onakikokoro kuitoke. She will never be your mother. Right? But for the sake of your father, if you can just open your heart to her, then probably, however bad she is, no one make it kinini yotu yako hukoraki. Near that at the end of the day, mushia fa either wa mundu ni wonati na mundu. The moment you despise what he loves, you become an enemy. And you don't want to become an enemy. Right? So, and I would just request you, I would talk with her. Nimeona kia kwa heshima. Kwanza wewe unaona heshima na heshima ndio sipo. Really. When you see kila kilegeiza wako ndani yako. Ndio. Na itani wako ndio wewe na authority still ya kugatiri this now belongs to my son. It wasn't his will to be left by your mother, your beloved mother. And I'm so sorry about that. But the thing is, put yourself in your daddy's shoe. Winashiana, winamushi, na liwati with the spouse yako. It's easy for a woman to survive, but not a man. So I even don't see any mistake in what he did, but it is human. Na mushishi na wikete. Now also what I'm going to do. Thank you for listening and understanding what I've said. Thank you, Chief. So just look for the smallest bit in your gihota. Kumwikati nayo. Hata kama ni kuact. Act tu kuonyesha tu mapenzi. Utaona sasa ikienda ikichiji mashiri itafika mahali ushiri hata mlikuwa mnakusanyia wapi. You become friends. And when you become friends, na watike your father gracefully na kwende nawe.
agakorwo akimenya atĩrĩrĩ, even in his absence, you can take it. Yeah. So I think I'm also going to call her. Yeah. Oka utanisimamia pale, niongee na yeye, but tutasummarize sisi wote. Sawa chief. Thanks so much. Welcome. Charity. Yes. Okay. Karibu. Rĩu-rĩ, ndeto icio cianyu nĩcianditũhĩra. Andũ matingĩikara ũguo kwage banga mũciĩ ũcio. Sawa? Jeff, tikitiria wanini ngwire. Mwana walo wanakĩinuma ũguo-rĩ, ndakorete arwarĩte kwa ciakwa. Tondũ ithe ndabaraga ku, agatigaga atarĩte. Koguo ũrona atungumĩte. Haya. Thank you. Nĩ niĩ ndamũtungata ũguo, nginya kũmũthomithia, athiĩte nginya yunibacĩtĩ. Nginya ngĩgoka gũciara airĩtu aya haha. Haya, nĩ sawa. Harĩ ũndũ ndĩrenda tũiguanĩre nawe. We nĩwe nyina wa mũciĩ ũcio. Na rĩrĩa wokire mũciĩ ũcio-rĩ, gwĩtĩkĩre tu nĩ wamakorire. Tiguo? Na wamakora-rĩ, Ngai agĩkũhe kĩhurũko, na gũka gwaku kũrĩ, ndũbataire kũgĩa kĩhurũko nao mage thayũ. Unasikia? Ningekwĩra atĩrĩrĩ, we ta rĩu ũrĩ mũciari, mwana ũyũ nĩwe ũrĩ ruo rwa nyina. Na tondũ na ruo rwa nyina-rĩ, ũĩtĩkĩre kũmwĩkĩra haha. Ona korwo no we onawe noguo ũngĩigua. Ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ no bitterness na ruo, no ende mũndũ kĩambe ekũrĩrĩra, amwĩre girlfriend yake nĩrekire, amwĩre ũrĩa angĩkire na nyina. No rĩu-rĩ, mũikarĩte ũguo-rĩ, kana we ũtuĩte atĩ nĩ thũ yaku-rĩ, ũtigũikara wega. Sawa sawa? Niĩ ndĩrenda wĩke atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrenda kũnjĩra we nĩ wĩkĩte. Aita, rĩu ndĩrenda gũkwĩra rĩu ũrĩa ũgwĩka kuma rĩu. Na nĩtũkwaria nawe nake. Mũciĩ ũcio ũhe cimu ciana icio. Ciana icio wakorire, itikarume ciana ciaku iria ũkaũciara mũciĩ ũrĩkũ, kana iria ũciarĩte mũciĩ ũrĩkũ. Tondũ nake Ngai angĩona ũkĩmistreat ciana ici ingĩ, sasa wewe itakuwa zako una nini? Nisiekuraru. Koguo-rĩ, mũtirititha ciana icio ciaku. O ũrĩa ũngĩenda ciana icio ciaku ciĩkwo-rĩ, ndirauga ndũgeretie, but ndĩrenda ũgerie maita ta maigana. This one do for me. Usikane, gĩkeno kĩa ithe nĩ mwanake ũrĩkũ. Aita? Ndakorete akomborithĩtie mũgũnda wothe. Ati? Ndakorete akomborithĩtie mũgũnda wothe. Ngĩcokia mbeca na itatĩ. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, gĩkeno kĩa mũthuri Na rĩu mwana ũyũ nyendaga nĩgetha ona ithe akamũgaĩra mũgũnda ũcio mwena ũmwe. Rĩu atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio ona wahana ta ũrarĩ na mũriũ-rĩ, onake gũtuĩka thũ yaku. Na atuĩka thũ yaku, hauna mali ya kufanya nini? Ciana ici nĩ ciaku. Ndũbataire gũkorwo na mũbaka wa ciana iria we ũciarĩte na iria wakorire. Ũririkane nyina arĩ 6 feet under. O ta ũrĩa ũtangĩenda mwana waku ũtarĩkwo, amistreat nĩ mũndũ, noguo nawe ndũgeke atĩa. So ndĩrenda kũrĩkĩrĩria na nĩ gwĩta mwanake ũcio ndagĩka o ĩmwe tũsummarize ndeto irĩkũ. Bosco? Ndukuja. Chief. Natungire waingira wabici ukaruta nguo. Okay. Thank you that mwakuma. And I appreciate Bosco. Mwana no wende kĩandĩ gĩa kũrĩra, no wende handũ harĩ ũgakũria kĩra,
Nwende handu yukaga. Eni. Handu wa kuririkana wageni. Akagera na handu wa kuthia. Nikikugia tu mwenyete ta mwana waku. Na wetikire tu. For the sake of everything. Mwenyete tutamaitu. Because in the meantime, she's the only one that you have. So, take care of her for your father. And he will love you for that. She's your mother. Na, gita kila azungu yake na unafatara. And I know, after Susu, the local nature, you'll get a wife and you get her taken care of by somebody. So for heaven's sake, either you room for each other, no other room for each other. The things will come. Love is still there. But now I need to come back. So thanks so much. Let's look at the Raka Kanini Maitugu, Nakiaraka Kanini. Samsa, they have a hotel cutting. To go Salama. And I know. You did the hair of Koti. Sasa, Mudiweka, take care of her for your father. You are not better to learn. Don't worry. Thank you, Chief. Thank you so much. All right. Moradimo. Okay. Oh, Isivo. Motinita na nikola ya moto. Nini? Zivo, nikola. Ui. Neke. Kwa niye kwa. Mutumia wako. Zivo. Wewe kama Zivo. Neke kiona mutumia. Mutumia gacho kuona sasa mutumia wako. Zivo. Hello, njoo na moto. Yo la moto Zivo. Neke. Wanda kome. Mutumia wako Zivo. No, wakusoka na thutha. Zivo, neke kwile. Yenyu maga. Kiroko tene. Kabiwera wako ale gwethera family yako. Na niwe uliyoka kwa Zivo murefi. Zivo. Enjoy your head. Aje koko numa kama ku. Do you know Zivo? Do you know? No akurehe. Ngengwe. Nie. Omobi. Zawera wako ale nyuma gatene. Ngakiwethera family yako Zivo. Zivo ndenda guthiroga njorage mundu. No rora. Niĩ ndacoka ndakora mũrango nĩ mũhingũre gwakwa ng'ombe citinjugurĩkĩre Zivo ng'ombe cinja ndacicokia kiugũ ndĩenda wĩra ũtha njũrage mũndũ nĩguo gũkua mũndũ No rora. Oi Zivo Apole kama kwa Zivo wakura ng'ombe. Kuingira nyumba rĩ kamundu karia ndetheire mutumia wakwa kamuteithagie na kamundu kau ndĩgathambitie na mbia ciakwa ngĩethera mutumia wakwa kamuteithagie ndĩracemania nako gakĩhinga gacati kaumĩte rumu yakwa ya toro gĩtanda kĩrĩa ngomaga. Ui Zivo nĩkũraga mũndũ ndĩrenda gũnjĩra atĩrĩrĩ ngorwo nĩ gũgĩka atĩa ndĩrenda gũteithia tu Zivo erũtha tu njũraga mũndũ ũrĩa gũgathiĩ erũtha tu Zivo Toko akiuma nyumba. erũtha tu Zivo erũtha njũraga mũndũ nĩkũraga mũndũ Toko na mutumia wakwa Zivo na kamundu ga niwe karusi. No muke rusi nake. oi niĩ ndĩrenda gũkũraga mũndũ Zivo
Eruga nyura ke mundu. Ole ne mutumia gukiuraga wakiuraga mutumia ciana igutigwo nau. Ndienda kumenya. Mundu wakwa wera. Kamundu ka wera. Chifu. Umuthi ni gukua mundu. Asa ugwika atiriri. Ugwika atiriri Kamaku. Ndoka kuhoya rutha. Chifu. Ugwika atiriri. Mutumia ucio mwire atiriri. Apothikererie. Umwire ndiramwita. Umwire ndiramwita guku rucio. Sawa? Maigo. Niĩ twaria na mutumia tukĩra nake. Ndĩrego kũmũita. Ndĩmũrage. Mwanake ũcio atugĩkĩte nĩwe atiriri nĩwe namba yake ya thimũ. Niona ndienda kũmenya ũrĩa namba cia thimũ Chifu. Niĩ ndĩrenda ũwe rũtha ndĩmũrage. Nimenyima kwanyu etagwo atĩ? Mboti ndukihe ndaiko imwe. Hello. Atiriri. Ni wa Kamaku kwa ite wa Kamaku. Nigicanja makia andu ikiri ku tondu twina Kamaku. Nitaguthie na ndienda andu makinyitanira uguo. Teka uguo i. Mutumia ucio wake umwitira mwera tagukuru ucio. Maita. Sawa. Yuri, nitatumania mutumia ucio ni agoka haha. Sawa? Chifu. Arabazira nezi. Niye ningaria nake. Niĩ nĩ ngũcoka kũ. Coka kũ? Ndĩmuone ũguo njage kũmũraga ũcio. Oi, Chifu, oi. Nũndeithie, korwo ndĩwokĩte atĩa Chifu. Wewe umereria tunginya twanira. Nginya njĩre atiriri nĩate mwanake ũcio. Rĩngĩ no korwo nĩ mwanake ũcio nĩ kĩndũ arakĩmũnyitithagia nyũmba. Ũreciria rĩngĩ nĩ ũreciria ũru. Kĩ. Nyũmba yakwa ya toro. Githĩ ndiacemania nake akĩinga yard. Aumĩte nyũmba ya toro. So, tu atiriri. Oi. Tu atiriri. About jeterere ha. Nĩtũgũthiĩ gwaku nawe. Sawa? Sawa? Ũnjeterere haha harĩ secretary. Nĩngũgwĩta. Nĩtũgũthiĩ kwanyu. Sawa? Sawa Chifu. Nĩtũgũthiĩ. Oi. Ndaigua kũraga mũndũ Chifu. Nĩkũra. Sawa. Karĩa rũgama harĩa.